Hathara ya makiri ma mbeca nĩyo ĩtũngĩtie onjoria taũni-inĩ ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩriũnga mathaa-inĩ ma ũtukũ kũgetha thithino na kĩo kĩrĩa onjoria matinda magĩkĩrĩra wĩra-inĩ wao narĩ mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Ũhũthĩri wa cabi cia ngungo o ũndũ ũmwe na indo nduhu nĩyo njĩra ĩrĩa ekinaĩ aya makoretwo makĩhũthĩra gũbunja nduka cia andũ na gũkinyithia rĩu indo cia mamirioni ma mbeca nĩ irĩkĩtie kũiywo. Haha ndarĩ na mĩtũngi ya ngasi, mĩtũngi 18 yarĩ ya kĩndũ ta 70,000 tondũ yarĩ nginya na ngasi, yarĩ tũnini na mĩtũngi ĩno mĩnene. Na kuma hĩndĩ ĩyo yairwo ndirĩ ndĩrahota gũcokia mĩtũngi ĩngĩ. Wilfred Njuguna nĩ ũmwe wa arĩa matũngĩtio hathara ĩno nĩ tũrĩa nĩme tũtũ na wĩtĩkie kana ũrege aiyĩtwo indo cia nuthu mirioni nduka-inĩ yake rĩu akiuga ona ndoĩ kũrĩa egũcoka arore kuona nduka ĩno nĩyo ararorete igũrũ gwethera ciana ciake mũtu. Tuki estimate around nguo cirarĩ almost 300,000, iratu cia 200,000 na ya maguta almost 50,000. Francis Karuri akoragwo na nduka ya kwendia indo cia nduthi na arauga nĩ Ngai ũgitĩire nduka yake na kuona amĩhingaga na kuburi makĩria ma igĩrĩ akĩũria honge cia ũgitĩri cingĩrĩre ndeto ĩno. O mweri o mweri no nginya haha hatuke nĩ haiywo nĩ hathĩnio mũndũ ĩĩ mũndũ ũkona mũndũ nĩ athĩna na akainũka gĩcagi. Mĩkawa, nduka cia kwendia irio cia ng'ombe, nduka cia kwendia nguo ũndũ ũmwe na indo cia kũrĩa nĩ imwe iria ikoretwo imũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ ekinaĩ aya. Onjoria makiuga rĩu nĩ manogete gũtindaga magĩcokia indo iria ciarĩkia kũiywo. Nĩ maraiyĩte mũkawa wĩ harĩa makanyua iria magaikia remote iria-inĩ rĩrĩa rĩngĩ makaiya itũngũrũ twaiga nduka mwena ũrĩa ũngĩ tondũ ta rĩu ndĩna nduka ĩ harĩa ya gĩthĩnjĩro kĩa ngũkũ magoka makaiya gũtirĩ kĩndũ maratũtigĩria. Magĩkua nginya thaburia na tokeni tũgĩkora mahingũrĩte tũtiamenyire kana nĩ cabi kana ũrĩa mekire tondũ tũtiakorire nginya kuburi twakorire marutĩte nginya matumbĩ. Ona kũrĩ ũguo nĩ morotereirie njara kũrĩ honge cia ũgitĩri nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao magĩkũa nĩo makoretwo makĩnyitanĩra na ekinaĩ aya rĩrĩa andũ mainũka tene nĩguo kũhingia watho wa kabiũ. Rĩu waikarangĩte me mwena ũrĩa me mwena ũyũ maratũcanganĩria ũguo mwena ũyũ mathi na raini magacoka mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ ta magomeire handũ hamwe. Gũtuĩkaga mũndũ oka thigari cioka ikauga nĩ igwĩka uchunguzi na gũtirĩ ũndũ ciĩkaga. Ithuĩ tũngĩenda thigari at least cigagĩtũrangagĩra gũkũ tondũ ithuĩ tũkĩrĩ mĩciĩ. Honge cia ũgitĩri rĩu ikiuga nĩ megwĩkĩra kamera cia CCTV nĩguo marore kana nĩ mekũhota kuona arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ta ici cia kũgetha kũrĩa matarĩmĩte. So it is upon the members of the public or businessmen to ensure that they have taken minimum precaution. That is, employing a watchman who can alert police officers that there are thugs who are in the shop. You can also put an alarm such that if your shop is raided, an alarm can alert police officers. You can also even put dogs. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.